matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka.
Senganga Rwetago Emmanuel, how are you? Good morning. Nigedhagia thirereka nifurahije. Oh yes. Na nitwakora wa madha karibu sana. Okone kwa Inoro. Githagia thirereka githagia kumatha githagia guthukuma githagia gutukura wira nike kiu nikiambiriria umuthe ni Friday na ni Friday ya tariki 28 mweri wa kanana mwakani wa 2026 haria hothe ori gatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutwina refema seshani yako kona. How are you? Good morning to you. We mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwa nyuko hana atia. How is your Friday morning? Karibu sana. Gehoka ni raida thayo ni rokire kumatha itunago ni thayo ici na iko twasimatha tucione irumia moko nake Ngai atathie gucira matane twakura. Karibu sana. Na tu live on Facebook page TikTok Inoro FM, tu live YouTube Inoro FM, X Inoro K, TikTok Inoro FM ko gwothe guthoka twika murata witu Friday mwago kaige ha miario ekanyiha. In fact ko hekindo gukomagia na kio muthe ni kindu getagwo rwimbo andu banyotoke rwimbo wega igwa ogathie kure gwa 22989 na ni mwana wa SMS no twaria mwana ucio ntugukuona areka tumenya we Friday yaku hana atia areka tumenya we kurere ko hana atia umuthe nani akehiki igwa atumia thoko-ini toko-ina rotwe hamwe hathuria thoko-ini toko-ina rotwe hamwe ne kuga rwimbo ruru rwa Miriam wa Muthungu rakoithio ni aria me thoko-ini. Good morning. Kagiro nero uo, bile kuiwa gena
makoma igete haraya osagire rwaro indero iga Pikero toke tiga kwehokire Pikero toke tiga kwetereire Tanue okonewe okekaga Wakumbatore gada nendo igamira Moronya kuya kweka Wasikimana nioseka hoderi Wakinya makoma igete haraya Ohosagire rwaro indero iriga Turavye buga buga ndio wamago watherereka Furua Hide Edition. How are you? Good morning. Akiriye kura kwa 2298 na no twareria reke tumenya we Friday akwihana atia rero rwa Miriam wa Muthungu rwakoithio ni andu re thoko-ini atumia na athuri anake na airĩtu mundu wothe we thoko-ini akendia nyanya akendia gĩtũngũrũ akendia waru akendia spinach akendia mainabu akendia cia mĩarĩro akendia iratũ nginya agĩkua nĩ beba nĩo makoithia rũrũ na makoithia wega rĩu ikaraithe kachini rũrũ rwa andũ a thoko nĩ rwathira rĩu tũgũkũithia rũngĩ haha na rũrũ naruo rũkũithio nĩ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa matatu industry mũndũ ũthiaga na nduthi mũndũ wĩna matatu mũndũ wĩna kĩrori ũcio wĩna ngari ya bunda ũcio wĩna taxi ũcio wĩna tuktuk ũcio thiaga na mbĩgĩ nĩo maroera rũrũ mũndũ wothe ũramenya ĩ matatu-inĩ nĩ ndereba ona kana nĩ donda nĩ kamagĩra rũrũ nĩ rwanyu twende kazi haleluya Ija inesa kugari Kekosa modamagi Yole avavare kete Awe koma kugelania Iko kogare agurta Ezekere kalia Kodore tekere kaya Indosia veni kunyeta
makoyo yote na inaku baba uke maua baba kama geuka baba pale amogo baba nero nego de inala keine amola makiri ya onyada mano nawe tudere osala nego de inala keine amola makiri ya onyada mano nawe tudere osala DK wakaraja rweni vioni adu wa themetheni wa transport sector ashomana thie na aduthi ashomena taxi ashomena kinyauba ashomana thie na maroli ashomena matatu neo mako ithi arotho mina mako ithi aroro na nirwaka wega tena sana tena zaweza nyingi muno ikiuga akigoca kiroka very nice na andu ni marakena muno ndiragaya ni andu na ikundi githaini giki kia mbere ni twainirwo ni andu a thoko ni twainirwo ni andu roge rwa transport riu haturaingira thaa ici turaingira timu yothe ya online mundu uramenya ethaini wa live ya Facebook Inoro FM matongoretio ni kuhora wa moya Soson Wamso Patu wa Wesh Joki Murege Mere Cyrus Mushero MJW mtago Ivana Geshoke David Dhoita Samo Monyi Mother Boba Kada ya Makoboki Pochoka asante sana Charete Modhoni John Wamutuba Manjoro Kamau asante tena sana ama ina kibogonda kuona wekodo kwetago Naivasha Highlander thank you so much turadhie buruguto kegocoge shike Joseph Ugathu wekodo kwetago Nyere mina kodo kwetago gatitoko ni mwana wa Nyeri asante sana Shoka Toerere Honorable Safina Kenya Ajui Hawaii Tacha kiteka sana Helen Magnicius Esther Karajaro ilo kwa Kairo ni timu ya online yote wasalimike Reboro wa timu ya digital timu ya online na TikTok Facebook YouTube Kongo Views njoro wage turo anabayuko hapa tena sana thank you Yaneza kama weko dobeta kwa kadara timu ya online na Ruth Max uko na kurwa santa Sabi wa Kenya dhimwe na waru wakanda kuona jaba wa makutano wegoko mwane kifudi wa mayera asante sana Peter Githena anda kuona unawa gaitheka sana sabe kisugu Urawa gaithirio family yaku no gaithirio patron wa mashabiki Daktari James Murithi Kang'ara na mashabiki mothe Minor FM Reboro wanyune gokaroroka Helen Magnicius anda kuona pamoja sana ndani ya mziririko happy members day Madam Ruth Simon K Niaro Emile bado etagwa mzee Mwagi Jogo of Ishagashiro hugoine kwa ni mwana wateto Nyeri thank you so much na nyodo wa timu yothe ya online mudramenya arato thikereria online digitally roro neruo rwito na roro roko inodo marogamete mundu ngeta kurogama ni arogame hari ari togoce wa the good morning ito githagia therereka githagia komatha ni Friday Santa Mori
Maureen Kira, thank you. Ruben Mota, good morning. Asasi Karanja, Inoneti Mia Digital. Bob wa Makoboki, Murari wa Gerea Santa, timu ya online ni leo igwa wanapromoti gani kwenda watavonyele town ni dheke mno wanderu makaniko nimekuona sana tugaterishege wawili tutigoikara niguo rwimbo rwetagwo mithama wadudu. Asante John Murani, Charete Muthoni, asante sana Murani Jenzi wa Msirenda kuona Sesi Karanja, good morning. Timu ino ndirathoma ni timu yako ndegwetagwo online na ndirathoma kahinda-ini gaka me live ya Facebook ya Inoro FM rwimbo rwatwaikia rwamwetagwo Shege Wawili mutungatiri ruma rwao nio makoithia Mwikia Muthoni, asante sana, nimekuona. John Murani, thank you so much. Innocent Awadu Thija Fine thegi muno Jogana wa Waziri Kenya na andũ a Kenya na magaitheka sana. Mere Saira salimika mamuni mekujeki na hena mundu we haha wathie kwandika SMS neju akiandika auma na ngoro njega tondu kwenda kunjira kana kunjeta mwari wa Deithi no akijeta mwari wa Deithi SMS yake ena kindu gitagwo autocorrect etagwo Moline Kiura. Moline Kiura undu wa mbere ajira ageithike Dr. Ovembu County na ageithia mundu etagwo Ken Java wa Kagoto na Ken Java wa Kagoto ageithike sana nero akarede wa Deithia mwira Manyata inawezekana na mothe athie handa yetagwo Muthatari tonejwe Ken Java wa Kagoto na area icio cia Muthatari na kuria Carolina ni undu wa kundu gwetagwo Betty Ward asalimiane sana kou ni mucie kwira gohoro wa mundu
mundu etagwo Maureen Kiura nyakwenda kungeithia na kengeithia ona ajete mwari wa Ndeithi no nyondo wa kindu gitagwo autocorrect thimu-ini handu ha thimu yandike mwari yandika mwate mane kujeta kiburi kinene au no hega ati mwate wa Ndeithi ena mauto correct mokaga thimu-ini ugakora hena kindu kwendaga kwira mundu ucio kwenda kujita mwari oguo innocently na mana mathimu yona ejite mwate who am I to say no ndagutara buga uyu ni mwate wa Ndeithi Rĩu tũraigĩrĩra rũkũ-inĩ nĩ mũndũ wothe ũramenya mĩaka yake nĩ ikinyĩte mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ acio nĩo magũkũithia rwĩmbo rũrũ mũthuri mũtumia wĩna ũkũrũ wa mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ mũndũ ũngĩta kũrũgama nĩ arũgame tũine rũrũ twĩ hamwe good morning igua wĩtagwo mwago wa therereka nĩ Friday ũcio nĩwe DJ wa Karĩndĩ giki kia mbere ni kwine kira kirainĩkĩrĩra kĩgoco nĩ twarĩa very nice mama Jaden na Santa kiroge Daniel thank you muno mzazi salimika sana umuthi ni birthday ya Mary Cyrus happy birthday
Gai mama na tuseta ya maimera Ikiki umanje inesha kumonya ni Dora kiano Sesi Karanja, thank you. Maina Kibogoyo, asante sana. Peter Kajurenda kuona uko mitamboni. Innocent Wadu Dhija Fine, thank you. Maina Kibogoyo dreka wega. Dokiugate mwatene kegodu kenene. Wele kafabori ko kirango. Ngodu na oge. Hapana. Gerega maundu maya mauto correct. Ndure kinya wathie kwandikira mundu message ukienda kumwira I love you big. Thimo ika correct big ikandika big. Yani ngurwe. Kana mundu cio korohani ni muno ruta wakarende kidogo. Akona kamureta kawa karende ukienda kumwira I love you big. Ika auto correct ikamwira I love you big. Ugeta wakarende gakurwe. Ndio watu maguta kidogo. Na muthikiragia tigetie ndeka mugwanja peke yake mucio tugino tana Inoro FM na rwimbororo rwa mwisho niruo tukurikia niruo githaa giki na rwimbororo ni gwetio rwetetio na rugetio na njira nene muno na nikio tukuruthaka ni tuthakite rwimbo rungi rwa Luseng'ang'a no hena andu marauga tutaigereire ruru kigoco gia ithaa riri kiri bado na tondu niwe wetia na ithu ni tuiguaga niwe noguo tugwika ke tukunengererie rwimbo ruru rugwitagwo atia riu Mangai no muthi ngiri sawa ndiekite ati muthi ngiri muthi nginya njami no njugenie good morning Dana wadu salimika sana
Getiga andå aingä må no marä arathimena igå rä mwe wa good morning onake Jaden na Masekario asante sana, thank you so much. Unapenda Masha nimekuona unasema ingo mekubless tena sana, thank you. Mudo yuko dogwetagwo Kirinyaga County, Embu County, Nyandarua County na Nakuru City, Nyeri County salimika sana. Kwenda kwa tutu 989 ona kweza meza nyingi muno ate Ruth mwatenerega Faro ananyukie thegio Stali Washira Murata Bucha rekodo wetako Shamata asante sana ate mwate wa mzee Daisy Mwagijogo wa miaka 72 na mieri 3 ni akenirio sana Nero baro ria toinire rwadu wakoro Dumsani tumetaboine ne baba wamboy wakodo wetago Olkarao Uhuru Ujuma Village kana Ujuma Village Santa Gatira go MCM tarajiwa wa Wajohi kodo weta wagete ya metaboine 119 na General Shop kodo wetago Spring Valley wa Karede wa Daisy ine watu twara vega muno githaine kiugia kigosho Shiro Irogo amuge kutoka Kanyawa asante sana atebori nevege dena semeza nyingi muno no thaa ithano nireketie kwihanda nikuga Sam Njugune haha atumanyithie mathaa ithano tugicokereria umuthi ngwirire nyimbo ni tu troka na nyimbo cia ndemano mundu wothe uraigua nama no kaigua no wende kumutema na rwimbo twi mohoro-ini mathaa ithano koro ogetia request iyo immediately thutha wa mohoro mathaa ithano turoka gutemana na nyimbo hapo vipi mundu wothe uraigua no wende ku deal nake na ndoe ungimurutia ko nie ndi haha yes akone mundu iguaga oru hakuna mwendwa waku na omwinire muraigwa oru niki mukaigwa oru mwatona na mwendwa wakwa nuona akone mundu kwaragiria uria kwenda mwire akorwo ngaraga ikanua gaku zamora uguo niguo turoka gwika immediately twareke mohoro mathaa ithano guku ni kwa Inoro. Good morning Noro ne Inoro ohege Sesenia ondoire vito ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Nakaemore nemutare Inoro FM Shine Inoro Roshine Ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mumayane matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano. Aikari a matura matiganĩte wodi-inĩ ya Kaimbaga nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Karau kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumana na ũnyihu wa magetha mao ma mĩgũnda. Nĩ thĩna ũrĩa umanĩte na ũnyihu wa mbura na ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie kana ĩcũngĩrĩirie mĩmera ta mbembe na waru na iria kaingĩ marũthagĩrĩria gũkorwo itineka wega kĩmera-inĩ kĩu, na arĩmi acio marenda thirikari ĩingĩrĩre na ĩmahe ũteithio wa mbegũ cia kũhanda oro ũndũ ũmwe na irio. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũrĩ na ũhoro makĩria. Gũkũra rĩmwe icigo iria ihũnagia bũrũri kũrĩ na matũra maingĩ makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu kumanagia na wagi wa mbura ya kũigana. Kwa mũhiano matũra-inĩ matiganĩte wadi-inĩ ya Kaimbaga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau, aikari marauga marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumanagia na mĩmera ĩrĩa marũthagĩrĩria kwaga gwĩka wega. Ng'aragu yumanĩte mbura nĩ ĩrambĩte gũcererwo ĩkaga, rĩu ona kinya twaru tũrahandĩte rĩ tũrathirĩra thĩ, rĩu twarĩkia gũthirĩra thĩ rĩ rĩu harĩa ĩracokire kura rĩ kinya tũtirĩ na mbegũ. Gũthiĩ ũguo nginya kandutura guothe no
no ng'aragu theri tondu ni kwarire riua riria twahanda kabura gakiura ciamera riua rikiara riu irio icio ciothe irahurirwo ni riua mbura igioka kura mbembe icio irathukire twi tunini muno twi tukuhe muno riu guku no ng'aragu kundu guku nginya waru ni tuhandaga ni kwa waru guku ni Nyandarua na waru icio ciothe irarikirie kuninwo ni riua ona mbegu ndironeka ungiikia ritho uri kunene matura-ini maya ma kirima na kihurure uratungwo ni ururu wa migunda no wakuhiriria ugatungwo ni kuhinyara kwa mimera ta mbembe na waru iria iratuta ciri o nguhi ni wagi wa mbura ya kuigana. Aikari aria twaranirie nao ta Agnes Wairimu na Frida Kanario marenda thirikari kuingirira na kumahe irio cia uteithio hamwe na mbegu cia kuhanda cia mimera iria ingitiria riua inene. Nduri kihoya he thirikari ni turehero irio na mbegu muno turehero tene tutikareherwo rira kurire ati nire turarehero mbegu tuhande gwati wikuo tondu riri riu kinya ciana ni ciacoka cukuru tutire kinya kindu gutunginyita tucokie ciana icio cukuru nacio ona kinya mwana ucio ni arakinya akoria atiriri mamu ni muonire kindu mungikiria ni uria riu guku kihandi tungihoya thirikari whether ni thirikari nene kana ni thirikari ya county ikorwo ina programs kana ikorwo ina mibango ya gukorwo igihe andu okorwo ni mai korwo ni mbegu cikuko ni drought resistant nigetha iria mai maga ri mumere no nginya thina na wikate na bena gukura riu turorete wa kenda ni tugukorwo tukihe cooperative citu waru icio njega iria itagukorwo ciina murimu witagwo wa gathuri na iria cikuhota kwiyumiriria ona riua riara kana kwagia mbaa ni kwiyumiriria. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha ni ikirite mukonde ati kuri na matura mahatiriirio ni ng'aragu kumanagia na maundu maria maumanite na ucenjia wa riera. Augite thirikari iri na mubango wa kunyitirira arimi uria kungihotekeka niguo aikari matigatangike. Ribota ino FM kuma tauni ya Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua jitagwo Peter Mwangi. Kuma kaunti-ini ya Nyandarua tuthie nginyagia kaunti-ini ya Embu na twarithia anduthi itura-ini ria Kagethia ni gicigo-ini mbunge kia Manyata kaunti-ini ya Embu ni marandurite President William Ruto kiraniro gia kugacirithia ruhonge rwa nduthi ari ni miaka ina thutha wake gukorwo ayukitie wathani na uri biacara cio thiini wa sekta ya ukui wa nduthi maugite thirikari ya Kenya Kwanza ni onekanite gutirika ciaraniro ciayo cia kugacirithia riera ria kiwonjoria sekta-ini iyo na amwe na maria maratetia ni kwambatagira kwa mathogora ma maguta mahinda kwa mahinda gatagati-ini ka mangi. Ni mwandiki witu Anthony Ndwiga uratutariria riboti ino na iratutiriira matemu ma mohoro ithaa-ini riri ria thaa ithano. Atwaithi anduthi hamwe na wakang'ethia wandiri angenda gicigo ria omunga kia Manyata maugite biacara ino ya ukui wa nduthi iriwithite nkwa ikiumana ndi na umithio ukiringithania na miaka ya bau kapere no ethiraga muno no rathukuma kendo ithiete 2,000 thaa ino riu nginya ndonge kinya ciringi 500 thaa ino muturire wa nduthi tukwaga muno ani kuratuka mundu atemuku na mundu gutina kindu nyana nduthi mundu andikitwe ene mundu kara kuravuta tundu gutina mbia ethira nginya micii no kurainda thina kuria nondu wa uchumi uria bana nginya ivarwa gutire thaa ino baithe nukia mbere tu andu a nduthi guku tutirakua uchumi ni muvio muno taru kuma kiroko nguite customer mwa kisotu kivugo kithe marauga kunyogo kwa biacara ino yao kumanite na kuongerera kwa thogora cia maguta iria ciikaraga ciambatirite nake muthii ndarenda kuongerera tigiti kuona aria engi wanao matuite riu kwa makithie na maguru athi weke thabu ria maguta kuria na mone magere goro muno ugioka gukua customer guku nake ukimwira tuthie no rainda thina okethera nginya customer ucio no etekera kuthie maguru wathi ugikora mundu wa nduthi kanyamu kada wina gokimwani ko wina kondaretikira arakwira are kuthi kivugu ni gana na wina kavevute riu urakora maundu ni maumu muno note vingo ya kampeni ya mwaka wa 2024 Rais William Ruto wa kampeni ciake niwe karaga kigwataga mutwarithia wa nduthi undu uria gumai na mwivoko niao kwa kimambatiria hawa watu wa mama mboga na ule wa bodaboda na hawa wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo wa kioski na makanga tutaunda serikali ya mahasla 2022 marauga riu ni miakena na matire marona mitsatara iria yambikite ya ukiria miturire yao William Ruto kuringana na muturire uria maica mavana tikwega nondu vuva kinyete nginya mawira gutire wathi bari urathi wira urathi gakora batire yani muturire ni murito muno na maundu ni marito yani ile kia thĩinĩ wa vijana wa bodaboda lakini gutio ndo tocio tonete tu anwa ko turona riu andu ba gukora tukithi na mbere aga turacoka nthi pio gutino ndo tonete tugitega kana guo thaici uguo tuvana
na wira yana atumia tugukunwa maregwa nae nondo taru maregwa tuirio kithivare na kamutu kamwate marakoria ni atia tomanyenyi nondo riu biashara ni mbiu muno by the way maisha ma guku thaino ni mau muno na no twende ta atongoria cumena ku merewa ni bururi uri vana onae mutongoria ucio wingi president wetu na vau anaigua ni one term kana ni two term ukamea maisha no wambo support bo Gen Z aduthi na maondo makakara mesawa nge reportera kuma kaunti ya Embu Mbitagwa Anthony Ndwiga Inoro Roshine Nudo wa mohoro maya magi maige o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 mabarabara tutire kungihitia kure mundu kundu ekwenda guthie ndakinyaga arafu guku turi arimi riu akora indo icio itirakinya thoko hindi ria yagiriire. Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Narok Edition. Tukwenda umaririria uhoro wa mawira na uhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kurebia turauma mwena wa Tanzania ciroka cigathukia mwana guku makaga mawira. Ni muthenya wa gatano tariki 28 mweri uyu wa kanana nyumba-ini ya mishamanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia ngare gicigo-ini kia ubunge kia Narok ya irathiro. Tako gwitu ku irio nyingi muno no ni turi thina wa barabara micini nakuo turi thina wa mathitima ni tukwenda matwariririe kaundu kau wiyumirie niguo waranirira na atongoria athure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na muingi muke mutaririe uhoro wa mathina ma barabara mai cukuru thibitari gutire thitima na mathina ma insecurity ukunyitanira na andikitwo mohoro muhia wa maina ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbogua ni kuma thinacera cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishamanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia ngare mwena wa Ukabini. Inoro ni mukaribicitwo na ni thengio tondu ni mukoragwo muri andu maroraga maundu na mukaonia andu njira na mwangaza wanyu ukoragwo wi wama. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nima ni shesheni hakuhi nawe. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana mitezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Kariru. Tukwambĩrĩria na kumurika uria bitika share Governor Susan Kihika county-ini ya Naikuru cigukorwo igithie na mbere weekend ino tukimurika ward ya Elementaita. Karen FC magakorwo magitungana na Keep Stars muthenya wa Kiumia na Assemblies FC munane na Karen Stars. Keep Stars magacoka macokerane na Assemblies kuona ni ngucanio cia round robin kumenya ni timu ithatu iriko cigukorwo cikigira thini wa raundi iyo igi kuma wardino ya Elementaita. Manyaga wa tagi tano ariwe utumenyithĩtie ici kuma mwena wa Elementaita. Na kwa wardini ya Kiru Mathio ya county-ini ya Murang'a bitika cia Jathi Mwiga Foundation Saturday All Stars magakorwo makionana na Rising Stars cia datha 10 cia hwaini kiharani gia Kireti Girls Black City FC nao mahure na Iron Wolves thenya cia meraho kiharani gia Cairo Grounds. Mioro nao magacemania na Tumaini Boys kiharani kia Mioro Grounds thaa 9 cia meraho. Na muthia Kiru Falcons monane na Cairo FC thaa 10 cia hwaini kiharo-ini giki gia Cairo Grounds. Gicoga Sam kuma mwena wa Muthangari niwe umanyithĩtie ici ithite na mbere na kuguna jeshi na gukuria tarada mwena uyu wa Mathioya. Na Kemuiki mutengeri mu Kenya uria niwe wa keri thini wa thi hari mituku ya nuthu marathon tariki 18 mweri-ini wa 10 mwaka uyu agatongoria a Kenya Rebecca Mwangi, Frida Dida na Tabitha Jerry kuhangania na ngoga yenyeneria Tokyo Half Marathon ria mwaka uyu riria rikirie gutiriha kana rigakorwo rigitiriha mwaka wa mahenya wa 2026. Ng'etich wokuru wa miaka 25 niwe uri na rekodi ya bururi ya hinda ria ithaa rimwe dakika 3 na sekondi inya riria aigire mwaka wa 2024 mwena wa Valencia.
Na tugikia maitho ja wa bururi nguthi ya bururi yenyeneria mita 800 ino ni mithiguko iri kiharo. Emmanuel Wanyonyi riu akiaria na ithuĩ na njira ya mwanya ni ahithuritie ona thengia wa kwandikithia hotani munene hwai mahenya-ini ma Diamond League. Mururumo wa Zurich arari na thina wa nda na arahota gutoria mu Algeria Jamel Sejati rugu rwa ndagika 1 sekondi 81 turuma mugwanja ithathatu. Before I start the race, I feel my stomach is not good, but I managed to run well. Let me say that I think now my body is coming up here. Wanyonyi athiete na mbere kuhenyukania na rekodi ya thi ya Mukenya David Rudisha ya ndagika 1 sekondi 40 turuma 91. Riu Wanyonyi akigukira mururumo wa muthia wa mahenya maya ma Diamond League uria ni wa wikendi oro iri ingi mwena wa Brussels mbere ya kunyita itemi mahenya ma thi ma World Athletics Ultimate Championships September 11 ginya September 13. I think I want to stay focused because let me show this does show me that I'm still there, I'm still moving, I'm still capable to win World Ultimate and Brussels. So let me think first about Brussels, then Ultimate. Abamba mwana michezo ugu niguo iharo ni gutari jeta the Super League mugure wa Kariro gutigana Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kwa majina naitwa Jaro Soja, the commanding chief of Green Army Gor Mahia 001. Sisi kama mashabiki tunaumia sana kwa sababu wale ambao wamepeleka mambo ya ligi kutini wajue wamefunga nchi kwa sababu wamefungia watu wengi ambao wanapenda mpira, na unajua mpira ndio kitu moja inaleta watu pamoja. So hapo ndio watu tunakutana kama Wakenya, tunapiga story yetu, tunatoa kama mtu akona sesi yake anaenda kutoka kwa kiwanja akisha kushabikia mpira, amefurahia, anarudi nyumbani kama ako happy. Kwa hivyo tunaomba watoe mambo ya mpira kwenye koti ili tuweze ligi, kwa sababu tuko na kiu sana ya kurudi kwenye mpira. Tulikuwa tunatarajia hata hii weekend tutaanza, lakini bado imekwama kwa koti. Shabiki Sport. Hatari shabiki game haibambi. Yetu kwa madako na Noro FM. Uveruna uthaka ni undu wa gwitira. Gashipu ni kindu gitabatie kwaga muhuko wina homa kana utari. Ni tharaga mundu njono-ini, agituika ringi gatomba ni kamuingira maniuru, agituika rithori ni riiteka, angiria biribiri ekire atuike na rithori ona kuri maitaga kimira. Rekei tukuage Gashipu nega ikare ri theru mahinda-ini mothe. Uveruna uthaka ni undu wa gwitira. Kujipanga na Cobank ni rahisi, kabisa tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Danyanoga kia Fava anyambaralie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume, ndirathikiriria tabarĩra ya thiririka na wakarindi na kamode. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarĩra ĩno. Wabatĩire maini oikuruka mĩkuru-inĩ ona kana utuĩkania werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Amũkĩra marĩhi ma nginya ciringi 500 ũtekũrĩhio ona kĩ thĩinĩ wa M-Pesa business deal yaku. Kenerera thogora mũhũthie na gĩcunjĩ kĩa 50% rĩrĩa wahũthĩra M-Pesa business deal yaku. Patamo popote ulipo. Maũndũ-inĩ mothe Ngai mbere. Tũkĩragia tene Noro wanakinya
Kamau o kiumia rũcinĩ matene tũkarokanĩra tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩrauga andĩko marĩa megũtũtongoria tũkeitũrũra mbere ya Ngai tũkĩneana na kũrĩ o mothe na tũgĩkwĩhoka na tũkambatĩria wĩtĩkio witũ tũkeruta na ngerekano na tũkarika kĩhonoko mita-inĩ nginya tũgaikia matatha ma kĩroho na irathimo kubarikiwa nayo nĩtũrokanagĩre o kiumia thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ gĩathires gĩcunjĩres mũhothires mategares mehiares na irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mapema ndio best Wakarede wa Daily na Simon Kamonde tugethĩrĩrĩka Kekuata keri muke hodira tamai goya keri dwiga nagero
Egeza yeke tauga turaingira ndemano nyegone cia ndemano back to back. Hapa ni kuwapasha, ni kuwapatia maripoti na hatucheki nao. Ucio wao sawathire agicoka akieherera. Wetago mucio tuginota na Inooro FM ndemano hawa githa-inĩ gĩkĩ nginya thaa thita back to back. Ego hena rwĩmbo kwenda kũigua rwa ndemano tarĩtie ntũgũkũnengereria. Ucio wagũtigire tondũ nĩ wahanda, ucio wagũtigire tondũ nĩ wagĩa ihu, akieherera na akieherera kabisa na kone riboti ya hetwo akero wezurura dada ni athie na tokerekia na roro turoka na rogero wake bado lazima tuwapashe. So they irie wahenirio desurura dada moke digo ke menyala wareke to akwa mumwe wahenirio desurura dada moke digo ke menyala wareke to akwa mumwe. Desurura dada moke digo ke menyala wareke to akwa mumwe wahenirio desurura dada moke digo ke menyala wareke to akwa mumwe. Jasamaki na kuya ya desurura dada ni Tegida magikaro kiayo tugashea badoi tusitito ria nugi theno gacoka wonene ndagakiene wahenirio desurura dada moke digo kimenyaga wareke ndo akwa mumwe wahenirio desurura dada moke digo kimenyaga wareke ndo akwa mumwe. Sitino que chiquería poco que meñada creo que te guete dito para mayoe no me te caire tu que ne wahenirio desurura dada no que digo que meñada pare que to akwa mumwe wahenirio desurura dada no que digo que meñada pare que to akwa mumwe. Turadila na madad beats back to back. Mako igwago. Soki okore ate wathie na mbere wagia kamucie gaku mundu agecokiria. Onakana tigwa nawe gaitikegiria tukona nareke munyedi na gukara ndima diwe wakere nayo kuria cioma kwirire tende surura dada wahenirio desurura dada moke digo kimenyaga wareke ndo akwa mumwe wahenirio desurura dada moke digo kimenyaga wareke ndo akwa mumwe. Aya matoti
gutire zurura dada aturama korana rumwe tu urwa kumarekereria ayothiaga ugakora ni we ihuria weta mutumia rigi watigirwo na igere watigirwo na ithatu ona kana kamwe orere warugamia watuika ni urathie na mbere nukona kimundu gigicokithia nigithie ibone ciandamano back to back ni Friday atumia makanire Surieta pesa kataende wariwa no kerigwa ne ithaka iwa kwa ojoere todo isitirumi gaiwa kwa ojoere todo isitirumi jasawa stari soiro roti matrira gotwaratea mendaria bio natura gokaga wekio kenjedonolero kenjeraga mbeca ciakui ndakagana mbia nikiamo gikoyoire mahona umbira nda yaku newonirie ngaia gigucokia thutha yaku newonirie ngaia gigucokia thutha tukanameno wimene gotiri umenyaga njata ya mundu ikienia rucio ni rwa Ngai ni maingi yararagira magite gia kuria na gukomaga we wiku njite ta mubara na gukomaga we wiku njite ta mubara eukiae maribati naconoke muno umenye no nguige gwakwa gucurie ta mbica batae ni warigirwo no kerigwo ni ithaa Ngai wakwa unjoere tondu isitirumi Ngai wakwa unjoere tondu isitirumi Jakimatia Mbere Saida za santa sana Rambati ni heri wa Kirengero Santa Bena Masha thank you Waboi wa iharo nimekuteki Bena Masha napiga kelele hadi ni hamen Pira mwana kenyoke Taroroka na moja Agia ineweka Nani gosetani Itairia siadha mwanake Patea nacio ciathirire tarohuho na rutinyitikaga ciathirire tarohuho na rutinyitikaga Jehova ngĩkwambararia ihinda rĩakinya ndũkonaga arĩa watiga ta matarĩ hakiri na kuonaga ta matarĩ batathĩno rĩngĩ ũrĩa tarĩ nĩ mũigĩre gĩthome narĩaku ũrĩa tarĩ nĩ mũigĩre gĩthome narĩaku nĩ mathiĩ acio nginya bithi matiramenya ararĩho atĩa aconoke mũno ũmenye no ngũige gwakwa ũcurie ta mbica bataĩ nĩ werigirwo no kĩringwo nĩ ithaa Ngai wakwa ũnjoere tondũ isitirumi Ngai wakwa ũnjoere tondũ isitirumi acio magethiĩ atĩ ciana iracoka cukuru mũndũ ndũĩ iracoka atĩa to irĩaga kĩ nĩkuo getagwo ndandi wacindwe Joki Muregia Santa Christina Kenywa uragwa soko mjinga choko tienda samwa kapsito salimeka Natumia mothe makenete iramanyareke Igua Ithana muthikiririe kehanda wega na ndeka 31 mucio tuginotana Inoro FM wewe igua na ndĩna request nyingĩ mũno na ndarora request icio hena maũndũ maingĩ mũno ndĩrathoma
agando ingi aria turadiru nao ni andu atige ndore ndo hana toka hapa sikiliza ingeta maithombarira musenene kwa wagakwehera icembene akutemwa ndingĩkũhuana ngahuwe mwaki wekore sana we waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ we waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ ciakwa ũrathiĩ ũkĩraga andũ nĩ gũcambagia ngarigwa gũcambagia te ndũrĩ ũndũ wana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ wana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ wana wa gũcambia cia mundu no ndeto cia mundu tawe ingĩruta nako njogume ũrĩa cia mũthithũ cia mari mandĩngĩmenya cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ ciothe cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ ciothe fusiera doka merie tomata masiode na okorondo ega mukinye niedi yana maida magote na ndeto cia kuniedi yana maida magote na ndeto cia kwamba kuhunyokanga ogego kaliria kwamba kuhunyokanga yetenge uikane akuwe waniketwa vikage rone adoike ogega tuka manekwa tigo mesiaro tigago twithundurira wafutwo na itho gakora tukonio oria we kwaso wafutwo na itho gakora tukonio oria we kwaso kuria sitire sana uteithia wakundi kwenda nendete ithagio nĩ andũ angĩ arĩa mateteanĩra maikoro boni-inĩ ciene arĩa mateteanĩra maikoro boni-inĩ ciene sikiliza ndiarora kidogo arĩa tũtiuma serious ũguo rĩtagwo ndũrĩ ũndũ hana rĩrĩ kĩnũmaninga atumia hai igua siandamane igua omere kihũraga kwa hũraga-ini thaa ithano muthikiriria ihandite wega na ndagika 36 kana thaa thitetigetie ndagika 24 only ni mucio utugino tana Inooro FM tugicokereria tuguka na ruru and we are serious about this tugicokereria twarikia na gikuyu turoka kumera Odioga Nongomeye Nakabususi Odioga Tumokerena Nokengwa pupu Nangofurashi
Odioga tuike bataraisa. Eta kwa playlist ya demanda ni atrathaka nayo muthi. Na request ciaku nä iroka kå regwa 22989 angäkorwo hena rwimbo ukwenda gå thakä rwo rå kinyä re må ndå å gwä tio roha å thiä tå reketie nao må igua na mahiga onenene Karoni Makahedimeni Ishiko Pauline Lakia Santa tukwamba guthie kuria kwa gikuyu tugicokereria twina ndeka ta ingi uguo 15 ni kuga twina nyimbo ingi ta ithatu uguo tuguthaka cia kuhinga githaa giki akani kwa Inoro. Good morning, njitagwo wa Karede na nie ndi chonjo awamena hai Unduire witu reke tucokierwe mukaro yukiange ibitabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari nyumbui wa mbari yambu geko tonya gukugura gari ne muchie ndonyirera ndikuo thini no chokei ati ni uriganagirwo ni kuga kana wina namba no andu mangigiuka kana ni uri wobici makunjethera makinya ta ng'ombe atia wabici agikundingika ucienda ya migunda kana maundu mangi agikwacha niĩ nĩrie thimu nĩrie kanua na no niĩ mecire nake Ngai akahigugi nĩguo gĩtũmi nĩ Benjamin kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩakwendio ona kĩrĩ ndũi nĩguo tondu ngota ukigura tondũ ndautaga ndũi kwa ndakirutire ũrĩa athuri makomire athuri ndendete mũno makome thayu rĩu rĩ wona andũ he ndũi na tondũ tiko niĩ ndĩrendia rĩ tũtitĩne thimũ yakwa rĩ ũgũre ngũ ya appointment 0720 nĩguo 51 14 41 0720 51 14 41 ũcio nĩ ũhoro mwega na wahũra rĩ gwĩte nyũkwa nĩguo wanjaririe tukũ tũcirĩire no tukũ tũtumagwo Kenya nĩguo ũka rĩu rĩ nĩ tũragwo mbaũ rĩu rĩ harĩ no tũrĩ haha harĩ itĩo amu mũthingi kũrĩa gũtuĩkaga atĩ mũtĩ ũrũngagwo rĩu mũnini na rĩu tũngĩaga kũrũnga mũtĩ ũyũ rĩ nĩ ũgatuĩka kĩrĩa tũtegũtanyia nogonyoke nĩkĩo twĩkorete na andũ a hũra ũmwe na wananjĩra mũtugo ũcio nĩ wamenetwo mũno kuma oro ndemi na mathathi nĩ wakire kuo gũtirĩ ũndũ wonagwo Benjamin atĩ ona gũtirĩ watho mwerũ ũgwĩte ũkoma igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa waigwo tene arĩa miguai ĩkana mũikare rĩu mũtugo ũcio tũcio wa ndaro mwĩna mũkũrirwo gwĩtwo Karibu nĩguo nĩ tũcio wega tumĩte kuo tũka ĩkũi akĩrĩ nĩguo rĩu rĩ Benjamin ũrĩa kũhana ũrĩa gũtũire kuma tene ndigwĩciria mama andũ aitũ gwĩ kĩndũ kĩngĩmũnina kĩmũnyarire ta hũra ũmwe tondu hũra ũmwe rĩ mũthuri haha wĩtagwo Mũcemi nĩagĩte kuga atĩrĩrĩ kama unashika yeye apate mimba sawa lakini kama hapana aga kũigũta ndĩmahoe maica ona mũtigaire wĩgĩte gũkua haha Tanzania wĩtagwo John Joseph Pombe Magufuli augire rĩu rĩ ituĩkaga atĩ na nĩ tũrĩ hakiri angĩkorwo nyamũ nĩ ciũĩ harĩa ho gatiraho ĩriaraho gwĩ gĩtũmi ũcio mwero atarĩ mũruki gĩthiĩ aja nĩ kwĩtwo ĩtagwo nĩ mũruki na mũruki na gĩkũũ kĩngĩ nĩ mũnungo no nĩ kũringana nĩ mũnungo mwega kana nĩ mũnungo mũru rĩu mũruki ĩkaigua hena nĩ arenda nĩhabatiĩ kũgĩa rũciaro ũngĩtwara ng'ombe kwa ndegwa ĩtarĩ mũruki ndegwa ĩgũthiũrũke kuona ĩmũkĩgu ĩcoke bara thenge na ndũrũme ta mũtugo ona gũtuĩka thenge ndĩ mĩtugo ĩtugaga kaingĩ mũno kamũndũ akiuga atĩ ũrĩa yaragia na akarigwo kakĩece njiritaga ũguo nĩkĩ tondũ thenge ĩyo nĩ njaganu na tũtirĩ njaga tũtahakũrĩ ndĩgathũkie nyama atĩrĩrĩ harĩa mbũgwĩri gĩkũinĩ gitũ mwanake angĩanyitirie ũrĩa ũngĩ arĩ mũndũ gũthukũrutithia thutikagĩo maneagwo mũndũ mũtĩ wake mũmũ pio omũraitĩ
maana yo mundu mutu waka wa muthaitiri na na mundu wa muthaitiri mumu bakero mahurane uria wonge mbere uria watigara ahinya wone ake mithigi ngiko ira mena makamuhinya ngiko nginya akamera gakua na magacinu oeri na aria macinu macinagirwo ihiga iguru nigetha ihiga ricokere nyitwo rigaragaririo kundu gutari maguo kundu getha kaimire tumbethekereku tundu wari mutugo muru ikuini gitu ono gikona mama mburi kiongerie ngi o sitiararaga tondu kuno kuhukia mahiu nyongano ingodu ucio ni mugiro wa kuhukia mahiu niki gigituma mwanake eri uria ungigaruruka niki gituma muiritu eri uria ungigaruruka reke tucerie cararuku iyi athuri akirira na unduire mwiko iyi athuri akiama kiama mwiko anakiama kiama-ine meku atumia mwiko nundu wa iritu makanitha mwiko ciama cianyu cia atumia ciiku utikithie o muthenya kuina nyimbo ici na kumaingirira na inyuĩ inire utina nyimbo ici kuina nigetha tugie na kiruriri katiri tutigirwo onoko ndi 30% andu mena ungai to haria hari ithare niameraga mugumo ungai na unduire na kiongona kiama gitikaga ndoria atiri na kenua kanene athuri akirira othe nyumba itu ri ukira imwe matharaita makirira nyuala kamwe matharaita mako na itimo tutikuraga none tumathece tumature ndugire cia matu gitumire tondu ndu no kunira ruriri ukinyete atiro ni mareo ya na social media makeanikaga nigetha monie tutu tunini ati tuke tukore uria thi njega na ria icama amini murio guku tuthiete na mathuku maria twinamo nyumba itu cokai magajo ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gigitagwo Benjamin Wangari mumbi wa mbare yambu edi ninde kamushabuno kiroro manyambo kiroverema ucio niguo unduire witu gutire kindu kiega ta kwaurwo murigo hindi iria wina kieha na nikio Umash Funeral Home riu twina ruhonge rweru mwena wa Kabati Murang'a guku Umash Funeral Home Kabati tukutheirie murigo hindi ya kieha na gukuhe motungata ma kuhurukia uria wendete twina ngari cia kiriu kuhuthia thabari yaku parking nene na twina chapo ya gukuhotithia gwika igongona mbere ya mathiko na uhigireru witu ni wa miaka mingi ruhonge ruru rweru rwa Kabati rukahingurwo wa gatatu tariki 26 mweri wa kanana Umash Funeral Home ni mutirithia waku hindi ya maithori na kieha oho twina Umash Care haria tuheanaga packages itiganite ta cia family welfare corporate na group package nundu uhoro makiria ura 0700288788 kana ucerere www.umash.co.ke Umash where love never ends. kuamukira karibu na wewe thimuni yaku tasikiza tune hura *811*401#. kuamukira karibu na wewe thimuni yaku tasikiza tune hura *811*401#.
ndiragia ndona gatari iroto ingĩamenyire tiga ndonire nguo ciaku matigari mambagitiria waotherete nokainoko kenungaga takairia rori chugi atena niete jambanda konana maito penyitereire na duda konyitete siande ikeno vio ninge mosirie na oge dengeo na wambeda mpiano irinunga Shiragio kondiga nyumeta higa Ranjio nongero temidie higa ine Aiwangesaya nege ya kuria kana kondo Ondoru garendo kaiguange weta undeili Churi atena niete jambanda kona na maito Penyitereire na duda Siande ikeno vio ninge mosirie na oge dengeo na wamedha mpiano irinunga irere anda toire ngoe tago kendo kandige karaka komona gakae wangorokie kidendo irenduere kama bona ndimenye chungi atena nieti jambanda kona na maito penyitereire na duda konyitete siande kendo vio ninge mosirie na Dengeo na wamedha mpiano irinunga Chungi atena nieti jambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ikeno vio ninge mosirie na oge Dengeo na wamedha mpiano Jaba nirwa joy wa masaria na roro rogetio muno na rogetio na njira nene rogerometetio na nikurekia turarikia githageke na twarikia na kuga ni mathie wa kwenda kabisa Etago waithirokia muranga roro na rwa joy wa masaria. Good morning Igwa one lady guitar wa mama itamo paro mororo kuanyokia wewe waithera ratia morana bone kuendia tomenyere taigana igana no wamone mweranda munengera kule kama kene igana tene ngothie hadhara tondona rwimbo roro nĩ werũro ngorairie bata wakwa nĩndũmĩrĩrie mũkinyĩre aiguoro igana rĩtingĩndarĩria mwĩrĩ atige kwaragia ndeto ciakwa njũru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩguo Ngai niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota Ambitious Ice Geithia timu Joy wa Macharia muno Ndĩrerirwo augaga tendaraga mũgithi na thithi ndarĩ wa kũria gwakwa ngomagare mũtũrĩrie kana wake itarutaga ati ndatinie mũcara ũrĩa batiĩ kũndĩha ngurubu ĩrĩa njaraga nayo mĩũrangia kĩ na gũtikĩrĩ mbia tete cia kũmĩingĩra ngandũ akoru kamĩ
mĩario mĩũru ya ndeto ciao aruti amwe amarekagia na mũraini mwĩrĩ atige kwaragia ndeto cia kwanjũru na kũnjirithia ũtuanĩra nĩ kwa Ngai niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota mũthuri Timothy Ndingo wa Kamande atĩ wahioĩ-inĩ inarauga atĩ ndĩramakire atĩ ona gĩcagi gwitũ nĩoĩ na nĩimba citũ aramagwataga na marĩtwa kũmakania nĩoĩ-inĩ mũno na kĩmakia mwanake ũrĩa twarĩ ndogo ndĩburaimare ukiuma kuo kwa mama ndũkariganĩrwo nĩ kũmwĩra kanua gake nĩ ndĩkanyĩra na gũkanyĩra niĩ ndikũhũthĩra nguguri ngoma ya mwĩrĩ yendaga kũingatwo na mwĩrĩ mwĩrĩ atige kwaragia ndeto cia kwa njũru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai nĩ niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota oita moini kada cia kiraba nĩrauga atĩ sio wito ĩthia raici mũno na mũngi wake meka maloni Wanledi Guitar Joy wa Mashari Maina wako Country Studios Thank you Baba Tondũrĩtwa rĩakwa na rĩa mũciĩ wakwa marĩ huru njata oni na njuko kĩhara Ujambĩtie nganungata thegere Ujambĩtie ngarũra kwĩ macatha Tuonaga mĩrũmũ kana ndũngĩgweta Utagwetete ndemethi ũrĩa mũini kĩhara Nĩamenyaga ngĩgĩa na mũka na noyamenyaga rĩrĩa ngaracia ukamenye umbaga atĩa nĩ wa mĩaka igana komagĩra kĩna twĩhumbaga kĩkĩhara Tũmenya kĩrĩa kĩngĩnduta muoyo Tũkanjiguaga redio-inĩ yaku kana nduĩke bubu kĩu no kũgũra na tĩkabumbũra nagĩo kĩhũra ndarama Ekana nakwa Nĩamenyaga rĩrĩa ngathĩna ndĩraiguire atĩ waimera igĩrĩ ũini wakwa thire mwenda coke kwao kaĩ ũrambĩrĩirie kwaria na Ngai kĩhara Kora nĩũkoragwo na muoyo waku Kora nĩũkoragwo na mbura yaku Wakwa ndĩngĩkoira ingĩtũire muoyo Kunyanaga ndĩo we ũgatiha kĩhara Ndakamenya Mami ange
Modoro betawe Inge motuma kanwa na sindano Mundo kierere Kanwa kabio tadadi Mundo wanga eterata monyuka keara Wapari Orade inyaka na keraoni Netonyita gotu mena sindano Mundo kierere Kanwa kabio tadadi Mundo wanga eterata monyuka keara Twarekia githaa giki tondu thaa thita muthikiririe tigitie ndagika ithatu peke yake guku akiri kwa Inoro githaa kia ndemano ni giathira Raingira githaa kia wendo riu masaa ya mapenzi nyimbo cia wendo nayo kĩndaĩ mati ũgĩgatua aragienda toĩ na irio toĩ nayo kĩndaĩ mati ũgĩgatua aragienda toĩ na irio toĩ kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Basa thaa thita muthikiririe tigitie ndagika igiri peke yake githaa kiu gia kere gikeinekirira kiu githaa gia kere gikiuga bye bye na twarekia wega SMS nyingi muno ona gutikirekia nyimbo ici maya Iba Kuiraga kaingĩ ũtirahe mũhari Wakwĩra kaingĩ wĩnjagio nĩ maku No ndũiguaga nĩ ta wahogirwo Iceneneke warĩkia wĩinũke Nĩwe wĩkũrumbatina gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku Ukĩire gũtungire ndeto ciakwa nĩ aku Nyenyenyenyenye mwaĩ-inĩ wakĩ-inĩ aku Yũrĩ gũgũkanganua mũthenya ũmwe nĩ aku Rĩu kuma thaa ici tũkwamba gũikĩria Sam Njũgũna Moro nĩguo tunengere maya ma mĩaraho tondũ thaa thita nĩrĩkĩtie kwĩhanda tũgĩthomerwo mohoro ma thaa thita rĩu twathiĩ 100 degrees about time in fact nĩ 360 degrees about time kuma kwa ndemano rĩu gĩthaa gĩkĩ tũraingĩra nĩ gĩthaa kĩa wendo Umuthi ni Friday ni members day ũyũ nĩ mũtumia waku ũyũ nĩ mũthuri waku ino ni girlfriend yaku ino ni boyfriend yaku kiu ni kiwendo etia rwimbo rumwe rwa wendo hau no turorete githaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ rĩu nĩ kũrĩmĩra wendo arĩa mendaine arĩa monaga makaigua acio nĩo tũrenda thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ gĩa kuma thaa thita nginya thaa mũgwanja mwendwa waku wĩtagwo atĩa ũngĩenda aigue rwĩmbo rũrĩkũ ndũgĩikie gwa 22989 nĩguo tũgĩcokereria immediately thutha wa mohoro ma thaa thita rĩu ũkanguonie wendo nĩ kuga atĩa ngũgũcucama Ngai utigo hana icunjĩ nĩ ũkũmenya njĩtagwo kĩhiki nĩkĩ nginya rĩu ndĩroka rĩu njenjetie mangwaria kahora ndĩroka ndĩ very very romantic. Good afternoon gũkũ nĩ kwa Inoro. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu nakaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM Inoro Miaraho.
nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathomithĩtio kana nĩ mathingatĩtwo mathiĩ na mbere na kũnyita itemi thĩinĩ wa mĩhang'o ya kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Nĩ rĩtana maikĩirio nĩ maabitha kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC kaunti-inĩ ĩyo makiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa Mũkenya oro wothe na ũrĩa ũkinyĩtie mĩaka ya kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura gũkorwo akĩyumĩria na kũnyita itemi rĩu mbere ya ithurano ciũkĩte, na maheanĩte ndũmĩrĩri ĩyo rĩrĩ manĩrĩire ona kwerekeria tũrani twao matũra-inĩ kaunti-inĩ ĩyo na nĩguo makorwo makĩandĩkithia aikia a kura kwa wĩingĩ. Nĩ mwandĩki witũ Sarume Mũrugi ũrĩ na ũhoro makĩria. Abithaa wa kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya gĩthurano kamĩtĩ-inĩ ya gĩthurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Matthew Chenger akĩaria gũkũ Eldoret hĩndĩ ya mũcemanio wa gũthomithia arũĩrĩri iturwa cia kĩũteti matiganĩte kuma kaunti-inĩ ĩno, nĩaugĩte atĩ mĩhang'o ya wandĩkithia nĩrathiĩ na mbere ofici-inĩ cia kamĩtĩ ĩyo, na ũguo agathiĩ na mbere kũria arĩa marenda gũcenjia kura ciao meke ũguo nĩguo matikahingĩrwo nja. Bado we have CVR continuous further registration inaendelea, na tunahimiza vijana wale watachukua kura, wale wanataka kutransfer kura yao kutoka sehemu nyingine ikuje Uasin Gishu ama mahali anataka, party inaendelea, wanakaribishwa, tuendelee pamoja. Mtu asifungiwe nje na ajue kila mambo. Kama unataka uingie kwa mfano Keses, lazima ukuje ofisi ya Keses. Huduma Center pia inafanya, na tumeanza kutuma vijana wa CVR waende field kuregister watu. Mwenyewe wake coordinator wa ofisi ya wandĩkithia wa ciama cia kĩũteti rũgongo rwa Rift Valley Hassan Maloba nake nĩahinyĩrĩirie bata wa arũĩrĩri a iturwa icio cia kĩũteti kũmenya mawatho megiĩ ciama cia kĩũteti, ikinya rĩrĩa arauga nĩrĩkanyihia ngucanio. Naweza kuhamasisha wahusika kuhusu umuhimu wa kushiriki katika vyama vya kisiasa, manake tunajua uchaguzi unaokuja ni rahisi kusimama ama kuwania kiti katika vyama vya kisiasa. Pia tumeweza kuwafunza umuhimu wa kujua na kuelewa hivi vyama vya kisiasa vina sheria gani. Hili litatusaidia ili kupunguza ile migogoro ambayo hutokea baada ya kura za vyama vya kisiasa. Ukielewa chama chako kinasema kitafanya vipi katika party primaries, itatusaidia ili tuweze kufuata sheria, tuweze kuelewa na tuchague vyama ambavyo tunaona vitashughulikia ama vina maono kwetu sisi ambao ni wanasiasa ambao wanavamia viti tofauti. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jitagwo Salume Murugi. Kuma kũu kaunti-inĩ ya Uasin Gishu tũthiĩ kũrĩa Machakos, na thirikari ya kaunti ya Machakos ikamba-inĩ ĩrĩkĩtie gũtharia ibanda iria irakĩtwo mbere ya nyũmba cia biacara na barabara-inĩ matũra-inĩ ma Great Wall Estate oro ũndũ ũmwe na Athi River, na nĩ ikinya rĩkinyanĩirio thutha wa ahũri biacara mwena ũcio gũkorwo magĩteta nĩ wagi wa mĩbango oro ũndũ ũmwe na kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie aratarĩria. Ahũri biacara nini arĩa monjorithagĩria mwena wa Great Wall Athi River kaunti-inĩ ya Machakos nĩ mahumũrĩtwo thutha wa thirikari ya kaunti ya Machakos kũhamũrithia ahũri biacara arĩa mararĩ na ibanda mĩkĩra-inĩ ya barabara-inĩ mwena ũyũ. Ever since they were removed, I think business have been a little bit booming for us who own shops inside here, and the reason we took shops inside here is because we wanted, accountability and security. I think if you go and buy something outside the gate and then the next day you can't see the person who you bought that thing from, it raises a certain red flag. Even if you have some stomach issues later on, you want to know who to hold accountable for that. But if you own a shop inside here, a customer can come buy anything, and then later on if there's any problem they can come and complain, or they can complain to the head office. Nĩ tacukia ritũgĩrĩtio na njĩra nene makiuga kweherio kwa ahũri biacara aya nĩ kũrehete riri na ũthiũ mwerũ, kuona hĩndĩ ĩrĩa mararĩ ho bara ĩrakoragwo ĩrĩ na mũhatĩkano mũnene, na oho kuga ona ikĩro cia ũgitĩri nĩ ciambatĩrĩte. Kwa usalama naweza sema usalama umeimarika kwa sababu saizi barabara haijajaa na watu wengi, kuna watu wachache sana kwa barabara, na inatupea chance ya kujua who is a seller and saizi who is fake. Na rĩu makĩrahĩra biacara ciao nĩ kwarahuka makiuga nĩ manjĩtie kuona umithio mũnene. At the same time, hata kama wameharibia biashara huku ndani, sisi pia tumenufaika kwa biashara zetu, kwa maana walikuwa wanafanya biashara nje hawalipi rent, so unapata wenye wamelipa rent huku ndani kuna venye wanaumia. So naweza sema pia kulingana venye chenye kilifanyika sisi tumenufaika. Geri Fotera, Inoro FM kuma Athi River, Great Wall Cuka.
wa Kiari. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita, na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na njĩra ithiranĩte tũcemanie ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 mĩaraho. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. mabarabara tutire kungĩhĩtia kure mũndũ kũndũ ekwenda gũthiĩ ndakinyaga, arafu gũkũ tũrĩ arĩmi rĩu akora indo icio itirakinya thoko hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Narok Edition. Tũkwenda ũmarĩrĩrie ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tondũ tũrauma mwena wa Tanzania ciroka cigathũkia mwana gũkũ makaga mawĩra. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro. Gũkũ gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno, no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara, mĩciĩ-inĩ nakuo twĩ thĩna wa mathitima, nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure, onjoria, anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Mũke mũtarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara, maĩ, cukuru, thibitarĩ, gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkũnyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare mwena wa Ũkabi-inĩ. Inoro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wabatĩire maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Amũkĩra marĩhi ma nginya ciringi 500 ũtekũrĩhio ona kĩ thĩinĩ wa M-Pesa Business Till yaku. Kenerera thogora mũhũthie na gĩcunjĩ kĩa 50% rĩrĩa wahũthĩra M-Pesa Business Till yaku. Atamo popote ulipo. Agricultural Society of Kenya Central Kenya National Show ni maramunyita ũgeni monani-inĩ ma mwaka ũyũ nĩ tarĩki 9 nginya tarĩki 12 mweri wa 9 mwaka ũyũ kũrĩa Kabiru-inĩ Showground Nyeri kuma thinacara cia rũcinĩ o nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. ASK show ĩno ĩthondeketwo gũthomithia ahũri a biacara, ene iganda ona arĩmi ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ona ũrĩa ũngĩongerera magetha maku wĩ ta mũrĩmi. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, ũcemanie na anyiti itemi monani-inĩ maya kuma sekta-inĩ itiganĩte ta ũrĩmi, ahũri biacara nini na nene, kambuni cia kũheana motungata ma mbeca, public sector na private sector, ona akia manyũmba. Kũingĩra no ciringi 300 harĩ andũ agima na ciringi 250 harĩ ciana. Nacio ikundi cia andũ 10 gũthiĩ na igũrũ andũ agima nĩ ciringi 250, nacio ciana nĩ ciringi 200. Ahũri biacara nĩ makaheo mweke wa gũkonania indo ciao na nĩ marorio meke bookings ciao tene kũgerera 0701 749 953. Wacha nikushauri ukweli, si kila ride ni sawa. Kuna zile za tu hivi na kuna zile huwezi risk. School run hii ni noma. Hapana mchezo. Flight usijaribu. Kwa hivyo unajua ni Wigo unatambua. When it matters, Wigo. When it matters, Wigo. Powered by Citizen. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo gũcairwo worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*278#.
kwamukira rwimbo shairwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Thirĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga matatu-inĩ no mthirĩrĩ, thoko-inĩ no mthirĩrĩ, jeshi ya nduthi no mthirĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. From the moment I met you, you made my life complete. This wave of pure devotion has swept me off my feet. And tonight when we kissed, you still took my breath away. It goes without saying, but I'll say it anyway. The vows go unbroken. From the moment I met you, you made my life complete. This wave of pure devotion has swept me off my feet. And tonight when we kissed, you still took my breath away. It goes without saying, but I'll say it anyway. The vows go unbroken, and you still know I do. Love, keep, and honor, always true to you. Though I have been tempted, oh, I have never strayed. I die before I damage this union we have made. The vows go unbroken, and you still know I do. Love, keep, and honor, always true to you. I knew from the first that for better or worse, I'd stand by you all my life. And the vows go unbroken, and you still know I do. Love, keep, and honor, always true to you. Love, keep, and honor, always true to you. Etagwo Kenny Rogers
The vows go unbroken, kana always true to you. Hey. Kini githaki aria mendanite. Oh my God. Asiena wake elekeji. Aliena wake amuimbie kwa sasa. Ede urocio ni Saturday, mohiki, umuthe ni Friday, ni Members Day. Githaki ambere twachongo wana wega ya kuma thaa 5 nginya thaa 6. Ede ureke turemire wendo. Tutiko ina ruru na ruo. Keto-ine cia muigairia tu kana atia kanyu kwa cia githungu no korwo ndiraria na generation inanagira nyimbo cia githungu na nie ndi haha caria nyimbo cia gikuyu na no korwo inyi mwe cia githungu mukwenda cia githungu kana cia gikuyu nie ndi kwenda handu wenda wanyu ngehengecana ati mugene wa karedio thakira nyimbo itari njega no menye borithi mena uniform njeru ugu Kenya atumia mena nginya nguo cia okay go reka before to take it serious na wendo atumia Adao kwera borithi mena uniform njeru mena ngora mena matonyo meru wetia ni ati cia atumia yana da cia maternity. Oi wagai. Kendo vendane. Ruri rimwe no kania mundu. Maigwire ne turenda police reforms. Handu ha maigwa police reforms. Makeigwa police uniforms. Uniform iria. Olithi itu matumeirwo ndie kana hote kuingira online ni guciona anze na mutumia wekirite itonyo rihokerida Ria mwisho datigete magikira at least thikati riu mena irinda nginya ria natari amatanite agwo Kenya ndiri ithere looks like we made it Thita muthikiriria handete wega na ndagika 19 ni mucio tuginotana Inoro FM na mbere ya tuthiete nyimbo-ini ereke gutware kwa Wingo ngwire ati mathaa maya turi mathaa-ini maya ma kugira githaa kia ranji mihango rimwe ni ingihaga no koni wagirirwo ni guthie kugira mwana cukuru no koni kwenda guthie mukawa-ini no koni na kamucemanio ga thaa 8 na ni karakwe pressure kidogo no tugaga etama kando kana ge pressure ani kwenda guthie wekaga shopping au kana ihenya o ate ciana igio karaji cikore ucibangite ndukana make tondu wina Wingo na wina Wingo ni urahota kuhingia mihango yaku yothe aikone kuona ndagitari gukinya mucemanio mathaa-ini maria magireire guthie bengi na mangi maingi download Wingo o riu ukenerere utungata wa mwanya when it matters we go gutware kuria kwa Vitravel banyitanire na HBG Medical Assistance ni mehaririirie kuhuthiria mukenya rugendo rwa guthie gwetha urigitani bururi-ini wa India maraguteithiriria mihango-ini yothe ya gwetha urigitani ndege ya gucoka mukawa na gwa guikara wina Vitravel na HBG Medical Assistance urariha kuma $1 ngiri imwe na igana rimwe na uragitirwo thibitari-ini iria itongoretie hari kuheana motungata ma urigitani ta thibitari wa Max Healthcare, BLK Max Hospital na Temiza Hospital. Aikoro uri muthuri na ni urabatara guthurimwo murimo wa muthiori ona kana kansa ya nyondo na njira ya uciari hari atumia ni urakinyithio ikinya gwa ikinya nginya ukamukira motungata mothe na njira huthu na nyondo horo makeria makana uhure thimu namba 0703 254 0703 254 aikoti kuhura no wikire WhatsApp ni magukwaria Gordon Mwangi akoragwo guku Gordon Mwangi akoragwo guku na akoragwo thiini wa ruhonge rito rwa digital ni kuga ni Facebook, TikTok, YouTube aciothe Gordon akoragwo thiini wa department yo no tukungithikiriria thiini wa kera ni maiguaga mena Jeff Muga wa Waithira etagwo Gordon the Voice ni undu waria moi the Voice ni kuga atia Gordon the Voice afafa wao wetagwo Francis Mwangi
Githaiga kana wa Githaiga na mutumia wake Rosa Wajira mari na gikeno makimwitira igongona ria kwamurwo ta mutungatiri wa kanitha wa Apostolic Faith Church Gamini kune Ndaragwa odomwe na kunyitithanio kwa wiki wao kiumia ni this Sunday tariki 30 mweri uyu wa kanana kanitha-ini ocio wa Apostolic Faith Church Gamini Ndaragwa guku ni Joy Karebo agakorwo kuo Njogu na Wairimu agakorwo kuo Jomo Wanyathira agakorwo kuo ona God on the Voice ni agakorwo kuo na ona we muthikiriria witu tamakawe munyiti ogeni na ukihariria ukaranita na family no Ngai wa muoyo kurathime omothe ni Friday utakuma tora-ini moja kwa moja nginya kundu gwitagwo Narok na muikari wa county ya Narok ni Jivoragia nire Inooro FM matura kurehera tafarira ya utakuma tora-ini Narok edition na ni muthenya wa gatano omothe tariki 28 na ni nyumba-ini ya mishamanio ya St Peter the Worker Catholic Parish na iragie Enkare giciko-ini buge kana giciko-ini buge kia Narok ya irathiro weyumirie niguo waranirie na atongoria athure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na muingi na ukonyitanire na andikitwo mohoro muhia wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyeke wa Mbogwa na ni kwambire thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku rikana nyumba-ini ya mishemanio ya St Joseph the Worker Catholic Parish na iragie Enkare mwena wa Kabine Inooro FM ni makuna kuna ni ceceni hakuhi nawe Jitagwo wa Kares We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it, but just look at us holding on. Era uthakira nyimbo iria tumenyerete cia wendo ni ndaguthakira rumwe rwa githungu na ndikwenda ure nyundu wa haha ni wikara uguo we understand each other ngamenya riu kuma haha ingithaka rungi rwa githungu wa Kimanire na wa Njora mure mora kitafutane Ani ule kwa nyuko ndo etagwa mwana Yule kwa nyuko ndo geroro tutube We makonaga nae makaigwa olu Nekoligo neke tueranaga nawe Inare koro manwenyo na izre tutioe Wendo lito ndo getarerekana siugo Areze ngibawe modo wa kawaida No arenie weigana thea kwa yothe We mwendo akwa nyina wa ciana ciakwa Gikeno kia ngoro yakwa Gikeno kia ngoro yakwa Igoigerecio anirio ni urata Urata ucio gitumereria wendo-ini Irekanira igituma tuiguane Tuiguana tugithura guikarania Tutanaikarania yari itho itu Gutire mundu amenyaga turi undu Tuikarania nawe tukianita wendo Riu nucio tamenyaga wi wakwa Arĩ ng'ima wi mundu wa kawaida No aremie ũigana thĩ yakwa yothe Wĩ mwendwa wakwa nyina wa ciana ciakwa Gĩkeno kia ngoro yakwa Gĩkeno kia ngoro yakwa Kwa jabara, leo kwa jabara utakaotana. Paranelire managuraro nyinge, ile masia wendo itire bikana. Awendo amadure diokuana, memore sia kuone turaga goroine. Ile masia wendo leo wakiaberelia, mbiruru mokaga ikoima mundu thayo. Aleke ngimawe mundu wa kawaida, no aremie ũigana thĩ yakwa yothe. Wĩ mwendwa wakwa nyina wa ciana ciakwa, gĩkeno kia ngoro yakwa.
gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Na tondũ mũtumia ona gĩthaka kana therete abatara gũkwendwo, tondũ nĩ mwĩtĩkane na mbeca ngoro-inĩ yake abatara gũkwendwo. Korwo maũndũ mothe makinya mũico ngoro-inĩ yakwa nĩ njũĩ no kwendete, kĩroto kĩrĩa ndarĩ nakĩo gĩkwenda ona gĩikara no gĩgakinyanĩra. Arĩthĩ nyimba wĩ mũndũ wa kawaida no arĩ nĩ ũigana thĩ yakwa yothe, wĩ mwendwa wakwa nyina wa ciana ciakwa, gĩkeno kĩa ngoro yakwa, gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Ndigagwo nĩkĩ wĩkaga gwakwa, ĩngĩ ngarigwo nĩkĩ twĩkaga nawe. Na nĩ ũrĩ kwanyu kũndũ wĩtagwo mwana, nĩ ũrĩ kwanyu kũndũ ngĩrorwo ta itumbĩ, we matuonaga nawe makaigua ũru, nĩkũrigwo nĩkĩ twĩranaga nawe. Ĩna rĩkoro mamenyo na ithuĩ tũtiũĩ, wendo witũ ndũngĩtarĩrĩkana ciugo. Arĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida no arĩ nĩ ũigana thĩ yakwa yothe, wĩ mwendwa wakwa nyina wa ciana ciakwa, gĩkeno kĩa ngoro yakwa, gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Segment ĩno ya nyĩmbo cia wendo nĩ ĩrakenia andũ aingĩ mũno. Oh yes. Na nĩ mũrugaga hwaiti ona inyuĩ tondũ rĩrĩ gĩthaka cia ndema no mumaoni mũkiugaga ciĩ sawa, rĩu mũratua o mũndũ gũkwenda mwendwa wake, mũndũ angĩmũigua. Etagwo Mũigai wa Njoroge, rĩu rĩtagwo harĩ thĩ ng'ima, segment ya wendo, wanaopendana ndio hii. Good afternoon. Taigua ma. Igua sote na mũndũ wako. Let's imagine, taigua. Nĩ ũrĩ kwanyu kũndũ wĩtagwo mwana, nĩ ũrĩ kwanyu kũndũ ngĩrorwo ta itumbĩ, we matuonaga nawe makaigua ũru, nĩkũrigwo nĩkĩ twĩranaga nawe. Ĩna rĩkoro mamenyo na ithuĩ tũtiũĩ, wendo witũ ndũngĩtarĩrĩkana ciugo. Arĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida no arĩ nĩ ũigana thĩ. Arĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida no harĩ nĩ igana thĩ yakwa yothe. You are my world. Faith Gitao nĩ mami mwega wa kaunti ya Nyandarua, aragwa segment hiyo ya nyĩmbo cia wendo nĩ kabisa wa Karende. Agacoka akauga ageithĩrio mũikari wa Nyandarua kaunti handũ arũma ndĩmwĩra nĩ ageithio nĩ mami mwega mama kaunti Nyandarua Faith Gitao. Sasa mami, by the way, mũndũ ũngĩ ũrauga nĩ arakenio mũno nĩ segment ĩno ya nyĩmbo ici cia wendo nĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Kikuyu nginya Kĩmani wa Icũng'wa, majority leader. Anga gũtirĩ mũndũ ũkoragwo atĩ na hinya hakinya nĩ maũndũ ma wendo, agĩkorwo nginya Kĩmani wa Icũng'wa majority leader no auge wa Karĩndĩ hau haicio cia wendo nĩ kũnũ nĩ kabisa. No geithia andũ a Kikuyu sana. Mũikari wa Kikuyu masalimiwa na mjumbe wako igua. Imagine mũndũ aikũnya taroro rũcinĩ on a Saturday morning aikwĩraga I love you. Harĩ ũndũ njũĩ na mana ti therũ, wendo nĩ kĩndũ kĩa magegania, wendo nĩ ndawa ĩrĩa yonanagia, wendo nĩ cindano ya mũtũrĩre, wĩnawe kwĩ hĩndĩ ũndakaragia, hĩndĩ ĩyo ngaigua tũingĩgera ngero, thutha wa ihinda mami ũkahoreria ngoro, ona ndimenyaga ngĩratarũka, nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe, nĩngenaga mũno twendanĩte nawe, ũndũ ũcio ũndwaraga thĩinĩ niĩ.
Sofa kapoziria cigete cie president nĩ cio nyingĩ kĩrĩa kĩramakia andũ magĩtigana mwĩkuo andũ makĩendana mũhikanĩtie inyuothe Kenya ikawembeza ciara ciakwa cia moko itinyitanĩte na itiganĩte nĩgetha ciara ciaku ciatambũrũka cione kũingĩra tondũ ndwambirwo nĩguo kũrĩa ũrĩ wika na niĩ ndiombirwo nĩguo ndũrende nyika nengera guokona wamũkĩre gwakwa na korwo wĩna gĩcũĩ njĩkĩra nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe
Odosio udwala dengeni Deyawe Damodeli Asante sana Muigai. Wow. Ngenaga mono twadaneta nawe Odosio udwala dengeni Muigai wa Njoroge rwakeni andu aingi muno matongoretio ni engineer Makadam Zanyaga Gicovia rugai methesa sana Olivia Kefaza Reto Jega kundu gwetagwo Iraq Baghdad Santa Maina Awamaguru amesalimiwa sana. Patron wa mashabiki Mureithi wa Kang'ara ona Kenya geithio sana ni wa Kamano wa Kirere, thank you. Gideon Wanyike mwene Rwaka Kanyoika Wembeza mambo ona Mwathabo Bakada ya Makobo Kinda kuona sana uko mitamboni Brada todo tunandekata ikomi uguo 10 minutes ici ikomi muthikiriria ngurire ngerekia nawe Osio wetaga waku Omothe no arekate no ariuga indu Taigwarwe haha Dereva Mugo akanjoro wasibukia asalimika sana na agikorwo wina mundu wendete mwira thikiriria inoro Aigwarwe ni rwake good afternoon Igwa Shoko waterera Pekia ine Gireta kweshia iria Toda dieta korota Tuwa kwani desainere Otore yeledo Wayo alekoro Ewaronye manyara ire Eriwa kunetajata Kekagata imeria rushine Wayo alekoro Shoko waterera Pekia ine Gireta kweshia iria Toda dieta korota Tuwa kwani desainere Otore yeledo Wayo alekoro Ewaronye manyara ire Eriwa kunetajata Kekagata imeria rushine Wayo alekoro Ewaronye manyara ire Kunetajata Kagagata imeria ushinde Waberego shokeria Kayeroga redogago Nikunyubira gekeno Oye aedayo Waberego shokeria Asheria kuberegago Nikutiarira gekeno Ore aedayo Atatogo shokeria Kabashia mwanya kaniga Niukuruga metuwa Ore aedayo Shekanasha mbokere Kedo hapwa switi hapi Nikujitikera niwe Ore aedayo Waino alekoro Ewaronye manyara ire Eriwa kunetajata Kekagata imeria rushine Waino alekoro Ewaronye manyara ire Eriwa kunetajata Kekagata imeria rushine Waino alekoro Ewaronye manyara ire Eriwa kunetajata Kekagata imeria rushine Waino alekoro Ewaronye manyara ire Eriwa kunetajata Kekagata imeria rushine
Waje tugetie dakika 18 ni musio tuginotana Inoro FM. How are you? Good afternoon. Panuel Wainaina Karatina University. Waboi wa Mwaura wa Manchester ni agaithike sana. Olivia Kefas araugo mothe mwa thank you. Kehiki thegio and be blessed. Wow. He? Dereva mogoka Joro wa Subukia thegio. Mwalimu Kemiti wa Mureu Buchana Primary and Junior School Gatondo North arauga ni wendo mutheri. David Dagetao ekodo wetago gakoe gicagi mena Kariuki wa Muturi ikihanya ofitha engineer Joroge wa Githendo na Kamutu etagwo Macharia wa Wairi Muthengio muno Macharia ndakuona sana na ndakuona muno modo wetagwo Baba Njau asante sana uko mitamboni ndakuona George Muhia ona weorio huko Steve Touch asante sana nikurekia turarikia reka tumania wendo hari otigarete oyo cio waku muinye mugathie mwirani waku atareka tatoka mutiga. Good afternoon wende era matungo ganire ndarina tingano cia marimu ubere wendo waku ikine jiguaga ni ujigaine mwendo wakwa atarengaja Neitando iga Ematiga gutiga Nyore posio ngengarura Mesia niendiganirwo niwe Na mare amothe twaneka wa mami niendiganirwo nimo Mwendo wakwa atarengaja Neitando iga Ematiga gutiga Sarie wendo riko ciotare Nakaya wega kiyura twadereragio nyitete koko Mwendo wakwa atari ngaja Neitando iga Emaniga gutiga Mwendo waku jangaga ngaremwo ni gutimbura kanwa Ngere kujuria nyuma kunga igwata wanjuria ndatigatea Mwana wakwa atarengaja Neitando iga Emaniga gutiga Mane mugoto mama mundoka manga mange nitama Agatiga iyo nyumba na makoyana na wa mutere Mwendo wakwa atarengaja Neitando iga Emaniga gutiga Udatiga ndagakora na kyotareria kenda lingoro Ngijarenge no menyage we wakwa kiambia na kirikiro Mwendo wakwa atarengaja Neitando iga Emaniga gutiga Nguriano magetura wone kimona ndwele mendanite Nani wende kumayura na kewa huyundo na gatoro Mwendo wakwa atarengaja Neitando iga Emaniga gutiga Nikore ide naria mwana na wa mutheru gutukegwo Wikare ngoro inesitu niguo tuikarage na wendani Mwendo wakwa
taringanja netano iga imaniga kutiga Musaimo wa Jerry rureta wowi wakwa na ndiramenya kana wetiari na rwimbo ruru ndiramenya kana ni urugamite tondu ruru muthikereria tutingiria tuikarite umogende yatene anda mwaru toro varu eukiale kiamereria tioru kwenda na kana kwendo na kana kwedo inone dari yako ya kwendura igoro ne kohe kainene ale mondo yesagandani inone dari yako ya kwendura igoro ne kohe kainene ale mondo yesagandani wendo tiende orara Dennis Mutarahe akiuga unini andu aya na wendo yende mwirire gutire mundu ukoragwo strong wendo nginya muthamaki nginya Ruto wendo gutire mundu utacucaga nginya Uhuru hakuna mtu waiziki nginya we muthamaki wana atia Uhuru ke nini ndirokoro riu na Rurwa Mutara no breda ya Sam Njuguna anegukaroka ikihanda thaa mugwanja maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Njuguna roka haha ikihanda thaa mugwanja hamwe na marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ maabitha a borithi marĩ kũwarugũrĩrio matonyo merũ hau nĩ hega onjoria arĩa mekũrũnganaga gũkũ Nairobi kwamũrithio na ndogo ya kũruta maithori na mũingĩ kaunti-inĩ ya Narok gũtarĩria matanya mao mathaa-inĩ manini mbere ya tabarĩra ya ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM ya ũtaũku macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Roro nĩruo tũraumagara naruo nĩruo tũraumeria naruo oyeza inĩra mwendwa waku na mwĩte ndari mwĩte bebe kuma hĩndĩ ya tene anda mwaru toro varu rĩu kĩarĩ kĩamereria ti ũru kwendana kana kwendwo kuma hĩndĩ ya tene anda mwaru toro varu rĩu kĩarĩ kĩamereria ti ũru kwendana kana kwendwo ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũgĩcaga ndani ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũgĩcaga ndani wendo ti hĩndĩ wanjia Shekemu wa maandĩko oigire tiũkĩrĩ agĩthekire ndekana heo mũirĩtu wendo ti hĩndĩ wanjia Shekemu wa maandĩko oigire tiũkĩrĩ agĩthekire ndekana heo mũirĩtu ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũgĩcaga ndari ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũgĩcaga ndari
ũrirũ mwanake ũgĩtwo Jakubu nĩ atungatĩire Rambani nĩgetha mũhera keri aikie Zeri wendo nĩ ũrirũ mwanake ũgĩtwo Jakubu nĩ atungatĩire Rambani nĩgetha mũhera keri aikie ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igoro nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩtaga ndari ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igoro nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩtaga ndari ingĩheo tonga mũingĩ njoke njage mũnyembi ngari ndingĩũkenera ngoro ĩno yakwa ĩrĩrwo nĩrĩ ngĩheo tonga mũingĩ njoke njage mũnyembi ngari ndingĩũkenera ngoro ĩno yakwa ĩrĩrwo nĩrĩ ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩtaga ndari ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩtaga ndari gũkwĩhokera wonaga ngagoca Ngai ndingĩkũringithania na mbia ĩtie mũti ũhoro ndari gũkwĩhokera wonaga ngagoca Ngai ndingĩkũringithania na mbia ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩtaga ndari ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩtaga ndari wona ngetheka ngeng'aũrĩra nĩ wendo kũihũrĩrĩra ngoro ĩkaina maingĩ thekio nĩkĩ ndari wona ngetheka ngeng'aũrĩra nĩ wendo kũihũrĩrĩra ngoro ĩkaina maingĩ thekio nĩkĩ ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩtaga ndari ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩtaga ndari ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩtaga ndari ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩtaga Ni akenu, athuri ni akenu ni atumia ao, atumia ni akenu ni athuri ao. Aya maradete ni hĩndĩ maraingĩra thĩinĩ wa wendo, onao ni akenu tena sana na ni marathimwo nĩgetha gĩkĩ kĩa mũico gĩathĩrĩrĩka. Geithĩka sana Mheshimiwa Maina Awali Muru, salimika sana ndakuona. Nawe Maina Awali Muru ugeithie chairman Anthony Mwaura. Anene madiria thirika ni Anthony Mwaura wakore kwa kera chairman, salimika sana. Oigire chukire agethekire kana ya oire chumwekene tiende watie sheke muamandiko Nina kumagara ndĩraumagara Ngai atukinyanĩria rũciũ kuma thaa 4 cia ũtukũ ngakora mitambo-inĩ ũndũ wa gĩthaa kĩa hutia mũndũ touch a person tugakuona Mankish Teresia oyere ngoro eno yako In the meantime, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nake haha. How are you? I'm fine and good. And good to see you. To me too. Karibu sana. Mambo. Oh, niko viti. Kana atia? Ndiye na uru. Ndi mwega na ni kwega jana riũa. Agai mbere. Mothe ni make. Riũa nĩ rĩake. Kila kitu ni yake. Heho na ũrugarĩ. Ciothe nĩ ciake. Ni make. Eni. Ekagwo ũrĩa kwenda itigo. Nĩguo nĩwe mwene maũndũ mothe. Ndiye na uru. Ndakorwo ndarikia gũthaka session ya nyĩmbo cia wendo gũthakagĩra couples. Ini na rĩu hau ndathakĩra nyĩmbo cia couples cia wendo rĩ ona we no ndakũiga hau. Haya no ajiga ho. Mwina Mrs. Thank you. Mwina Mrs. Muturi. Asante sana, tunashukuru. Wendo nĩ kĩndũ kĩa magegania mũno. It's a very good thing. Nawe Rĩu ũndũ na ihinda rĩa guokoherethua kiuga. Nĩ gũtũra uga ũguo mũno. Kũhũthagĩra kũherethua ati ũguo igire. Ati mũndivendage. Ũndũ na ihinda rĩa guo. Wagire o mũndũ. No, it's a good question.
reki uria njuragia is a good question atia wagirio mundu angeka atia ongenyiragira ta imagine ngeinirwo rucini ino ni ndari yakwa ya gwithurira handiko wakwa kadonge kureka kadonge athwo wewe ara matathagwo tutaka twagirikana gatura umite ri kaiga ati handiko wakwa ni kiwega handiko waku ndungi